nake na mũno nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ na Karo nĩ mũrata wakwa mũno na mimi ni fan yake. Ninyi ni mafani wa Karo sana? Nyinyi mfano wa Karo? Haina kitu kwa mmoja Karo na yeye igwe. Itu yang kita pas Suno itu ada apa? Tadi apa? Ada Karo itu. No kỹ nào rồi baru demo he udah ku ya ifuga sekarang kemoy kemoy ini su oke na sekarang su no ini boleh okay. And good. Very good. Ugo ndio twethaga nigetha wa support muini ucio ki ni juga ni ndinaga na ndirona kahe hindi ngoka kuina no aria nao mainaga mugathondeka turimbo twanyu mukanekera kamuthakira niga ndi muthakagira gukena rucini no itari ndathakira rwimbo ruriku ate switi na niĩ most of the time njemanagia na aini thĩinĩ wa lounge ta ici na magongona-inĩ na kĩrĩa gĩtũmaga tũthake rwĩmbo ti tondũ we nĩ tondũ rwĩmbo nĩ rwega mwathani agocwo nĩ ona andũ aingĩ by the way ona angĩ ndĩramamenyire juzi no ũgakora rwĩmbo rwake nĩ tondũ nĩndathire ngĩrũcemania naruo rwĩ rwega tũkarũthaka. Karo, thank you so much. Karo, since when I started my show, the Kajim show, she has been so much supportive. Na wega wa Karo na ukagewoika, aukaga na mbogi mbwekse. Oguru nani ndi noka ndiwoika, tuoka na my wife Wabui. Wabui kama. That's my wife. Idiando ugo. That's my wife. Na tuoka na timu yako. Ndona gafuru wego uko na timu nene muno. And thank you so much for the support that you have accorded us. Nindi na maundu maigi titagwo Kajim koragwo wa gukena rucine 6 AM to 10 AM, and apart from that ni the show yakwa itagwo the Kajim show koragwo haria Kiambu, that's Bayana, every Friday from 6 PM all the way to midnight. It's a Kikuyu stand up comedy. Kwa hivyo nimewakaribisha mwoka Friday muona time mwoka haria hoini tukakena tukathii na mbere na support talent na ngai wa mwone kumurathima na ndi ukite moko matheri kwenda gusupport Karo kana moka nini mwoka na hoiti kosa mugiuka na hoiti moko mururi titapo ndemo haria mbere ha VIP ngikora ati ndi muharu gatigwo ogo mfea. Thank you so much for the opportunity na no wega tuge we are so proud ndio wa mfea tumuhure rwiro wega tafadhali muhure mfea rwiro wega na ndio wega mfea ando wikarako kamera tumete gicagi kimwe nigetha mwalimu wa man akamenya. Asante sana Kajim yake shilingi 5,000 na mimi na mtumia wake hale mahurire irohiro wega muthenya wa Friday tukoragwo na hale ya Kiambu na nĩ mwero muthenya wa Friday mukithina mahuti maya Karo ndangĩrakara githĩ ti mwĩ Karo ndangĩrakara na tukathii nĩ sawa tumĩte gĩcagi kĩmwe tumĩte handũ hamwe ũguo mwalimu wa math erwo. Asante sana, situpie makofi mazuri. Asante sana Matheri Pastor Sulu ndĩrenda mũke o mũrĩrĩ na tũkũina rwĩmbo rwa mũtungatĩri Samike atĩ ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandĩkanĩre kuga nĩkĩ kuga nĩ wega twaina rwĩmbo rũu mũsupport Karo na nĩtũgũkena mũno. Karibu sana Apostle tondũ kuma hũgetha gwĩta kana gũtangatha arĩa masponsor igongona rĩrĩ kambuni ici ciothe mũrona haha ici ciothe nĩ rutĩte wĩra mũnene mũno nĩgetha igongona rĩrĩ gacĩre
na nigukorwo ngimatambura oro riu. Karibu sana ndungata ya Ngai. Maiki ni yake. Bwana asifiwe. Bwana ndiagocwo. Ukiona mundu utarang'ethania. Bwana Yesu asifiwe. Ndakena muno ni tondu wakanya na kahinda gaka itagwo Apostle Samike na Kenjuge Karo ni murata wakwa muno makiria. Apart from maundu mangi, Karo ni ungenagia muno makiria tondu ni uri githima thiini wako, ni uri kaundu gatherukaga thiini wako. Ndirikanaga Karo atanaina rwimbo rũu akadoinite handu okire gwitũ kanitha-inĩ agĩtũinĩra rwimbo rũu na ngĩmũhoera ngĩmwĩra nĩ ihinda rĩake rĩa gũthiĩ. Gwĩciria waya kuona na maitho ma mwĩrĩ no kĩroho-inĩ he handũ ũrathiĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũtangĩoya moko maku na igũrũ akorwo ndũrĩmakoraga ndũrĩ wĩiguĩre Karo he handũ arathiĩ. Mũrathĩre tu onako wĩna wĩigu na mũthĩni mwĩre tu he handũ ũrathiĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wamenye ũyũ angĩthiĩ nĩ akweherera. Mũndũ ũmwe angĩthiĩ nĩ kweherera eheragĩra ũcio ũngĩ na nĩ wega mũno. Ni Karo ũrĩa tũgũkĩte tucoke tũire tũthiĩte ĩke. Na mũtungatĩri Samike nĩ ma nĩ mũrata wa Karo ciringi 5,000 mũhũrĩre inyuĩ wega. Nake mũtumia wake haha ciringi 2,000 mũhũrĩre inyuĩ wega. Na ene nĩ mainaga no tũtikũina nyĩmbo cierĩ, tũkũina o rwĩmbo rũmwe nĩ ũndũ wa time na nĩ tũrarũa na time mũno. Na warĩkia rwĩmbo mũtungatĩri Sam gaka mũtumia nĩ anyita mũkũhe 2,000 kawa. Nĩguo na Ngai nĩ gũkũrathima. Karibu sana wega. Asante. Mufia ni mafi. Mutipigara kwa jamaa. Kero kama mama wangu tikemo shangai. Allah mama
Asante sana. Dibeta ya kaya kurathime na kama wewe. Wakati tuleke oh sawa sawa. Ndege mno ndio tena. Mwana ni kurathime. Ndagĩrĩire gwĩciria ũrĩa ngũthiĩ. Ndagĩrĩire gwĩciria ũrĩa ngũthiĩ haha. Na ndĩramenya andũ a kanitha nĩ gũkinya marakinya. Na ndona thia ngona arũgama ngahauka no ndamenya ndangĩthiĩ atahendete. Karo Kenyanya nĩ harĩa mena crusade kũrĩa Jakaranda. Nĩ akũhe ciringi 2,000 na nĩ gũtũma. Jabasi nĩ thire message. Ucio nake atagwo Jefferson ciringi 1,500. Hũrĩra Jefferson kalori kega. Aini arĩa othe moka thutha tondũ ndiramona. Ndikwamba kũmenta ndagĩka ĩmwe, ndikwamba kũmenta ndagĩka ĩmwe. Nĩgetha nyambe ndambũre kambuni ciganona. Nĩngwenda gũtambũra kambuni ya Hodari tondũ me gũkũ. Rũgamai na igũrũ mũke haha. Mheshimiwa no ndagĩka nini mũno ngwĩte. No ndagĩka nini mũno ngwĩte. Nĩwe tuli arataka tena na mheshimiwa ni mtu mekalo maundu mekwagĩra mũno. Adrenaline Adventures tafadhali. Adrenaline harĩa marĩ acio matikinyĩte. Kalis mobile Kalis eko ndocia ndakinyĩte. Beauty nĩ tũkwarĩtie ũhoro wao. Acio nĩ tũkwarĩtie ũhoro wao. About na majani tu. Beauty ni wako wapi? Kuja hapa my brother. Nĩ tũkwarĩtie ndeto cia hanini. Twina Secret Beauty. Ucio rahoya no. Ngai wakanya mahali. Mama maundu nĩ mekwagĩra. Haya, Baraka Smiles. Kuja my sister. Rama Yohana. Haya. Handũ ha gwĩta andũ aya othe ũmwe. Kambuni ciothe iria cigũkũ nĩ marũgamĩrĩra igũrũ. Kambuni ciothe iria cigũkũ tũrũgamĩrĩra igũrũ tafadhali. Tũrũgamĩrĩra igũrũ nĩ ũndũ wa time. Kambuni ciothe iria cigũkũ tũrũgamĩrĩra igũrũ tafadhali. O andũ marĩtũmaga mũrũgamĩrĩri wao ũmwe, mũrũgamĩrĩri ũmwe. Kambuni ciothe sawa. Andũ a TikTok tafadhali. Ngĩrĩkia naya nĩ inyuĩ ndĩroka harĩ inyuĩ. Nĩ ndĩretĩkia o kambuni yatũma mũndũ ũmwe. Nĩ ndĩretĩkia o kambuni haitũmĩte mũndũ ũmwe. Karo ũũ nĩ Peter nĩ ũmũĩ akũhe ciringi 5,000 ũkaigũhe namba tafadhali. Kĩrĩkũgera he Karo rĩera nĩ mwarĩ agũtũmĩra ciringi 5,000 na nĩ akũngerera 1,000. Hũrĩrai Peter rũhĩ wega. Peter nĩ mũthirathiĩ? Oka na gũthirathiĩ. Rehe fulani rĩrĩ saidia na hiyo watu. Rehe nyamũ rehe nene. Karo ile nene hiyo. Hebu ndamwĩtia fulani agathi na gũkũ. Ndio mbere fulani na Peter. Nyamũ nene nĩ amwĩkire na mũthuri ũyũ. Tutakakĩrĩra tu. Ĩyo nĩ njega. Okorwo ũguo tukamenya yini. Ĩyo nĩ biũ.
Iyo ni fiu. Ngiri ithathatũ. Rĩu nĩguo yumĩte. Amba ũkegwĩra, ũkabita, ndingĩkũhenia. Yumĩte ũũ, ĩtathondeketwo hiu ĩthondeketwo. Nĩkĩo ũguo ndagũtindĩka nginya hau. Faida itũ nĩ ĩngĩ, ũkabita. Bita ũka. Bita. Ũka gwĩra. Basi hemwe ũthiĩ, na hemwe. Na nicio cinagwo hemwe, ndigũmĩtie kĩndũ kĩngĩ. Ndigũmĩtie kĩndũ kĩngĩ. Hemwe tu, please. Nenda goroka tu. Hemwe. Ukĩra nicio kĩci. Sawa. Karo, kita ni akuona fulana ngiri ithatũ. Katũtikĩre ũguo. Hodari. Saidia na mic. Nikisema Hodari Homes unasema tujiamini. Hodari Homes? Hodari Homes? Salimia mwenzako mwambie jiamini ukiwa ndani ya Karo Mwaola Lounge. Kwa wale wanijui naitwa Musa Katerina, Hodari Homes CEO. Tuko na project kadha wa kadha, tuko na Malindi, tuko na Diani, tuko na Nyahururu, tuko na Rumuruti. Huwa tunafanya kazi na yeye bado, huwa anakuja pale tunampatia kazi ya influencer, na pia Wabui Jeria is our ambassador, tuko na yeye. Nimeamua kumpatia 15,000 before nisukumwe na kiongozi hapa. Yeah. Nimepatia na hizo 15, you can confirm. Na Hodari Homes. Nĩ andũ a kĩrathimo mũno na nĩ maheaga Karo wĩra, nĩ ndĩmuonaga mũno kũrĩa na hatarĩ maheni. Ũira wa ma nĩ aheana ciringi 15,000. Hodari Homes